Muthikiriria wakwa ona mwiroreri rucine rwa mothe njitagwo Bishop Samuel Gathanga ndina ngatho nyingi muno ni tondu wa we Ngai akuhete mweke nigetha tuigue kiugo kia Ngai turi hamwe. Ndina ngatho nyingi makiria ni undu wa we Ngai nawe akuhotithitie ukorwo nawe ugituma gicunji giaku kuhitukira namba iyo ya thimu iri screen-ini ni twamukirete iheo cianyu na ngatho. Mwathani witu aromurathima aromwika wega. Tukoretwo tukirora maundu kenda maria matumaga ngwataniro ituike ya kugacira, or the 9 principles of successful relationship, na muthenya mumuthi turora principle number 4 iria turiga ni balancing of power, kana kuiganania mahinya thiini wa relationship. Na riria tugwiciria uhoro wa kuiganania mahinya, kiugo kia Mwathani thiini wa ibuku ria Waefeso 5 mweri wa 21 kira tutongorie koiga atiriri, mwinyihanagiriei mundu na uria ungi ni undu wa uria mutiite Kristo. Reke tuhoe. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku kiega kiria kiraturirikania uhoro wa kwinyihanagiria mundu na uria ungi, na ni undu wa uria twitikitie Kristo nigetha ngwataniro citu ituike cia kugacira. Araniria na ithuĩ na uturathime ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kiciria uhoro wa balancing of power, kana uhoro wa kwinyihaniria, ni ngurora muthuri na mutumia umwe mari ndugu, na gikinya handu makiremwo ni kuiguana, wikinya handu makiremwo ona ni kwaranagiria, na makiambiriria kwandikanagira tunuti. Karugano gaka ni aingi ni makoe na ni mandikanagira notes. Muthenya umwe muthuri ni endire guthie a certain meeting rucine muno 5:30, na akira mutumia morahure tene nigetha ahote guthie, na akiandika kanuti agikaiga haria. Mutumia nake okira kioya kanuti akirora akiona ya ndenderwo ndimwite 5:30 agithie agiseti thimu yake agiuka ciakinya agikira kanuti karia ni 5:30 ukira akaiga haria. No muthuri agiukira gukorora acereirwo mathani mathukire akinegena, no athie haria maiga kanuti agikora ni andikirwo ukira ni 5:30. Ndira kuga atia andu aya mena thina wa power struggle, kana kugeria mahinya kuthimana hinya na gukagia mbara nyingi muno. Muthuri uyu wa mbere ni aciritie ena power, ena control, na mutumia akimuthakira in this muthako-ini uyu wa power struggle. Na thina uyu niguo ucungireirie mathina maingi muno thiini wa micii, thiini wa ngwataniro, andu makirwirira no wina power kati yo iri ungi. Na wota gukura ringi muthuri una akirugama akauga ni mwene mucio uyu, na no nginya mwathike, no nginya mweke ona mugwika kana uria ndoiga. Nake mutumia rĩngĩ akauga ona niĩ ndĩna kĩhoto kĩa maũndũ ma mucio uyu. Na kaingĩ rĩrĩa andũ mageria gwetha power thĩinĩ wa ngwatanĩro na mamĩaga nĩ matuĩkaga tired, na rĩrĩa matuĩka tired amwe magakira makeherera, arĩa angĩ ũkona maũndũ macio andũ nĩ mahĩtania na nĩ matigana. No rĩrĩ, anja ya thĩna ũyũ wothe ĩrĩ kiugo-inĩ kĩa Mwathani kĩrĩa twathoma atĩ mwĩnyihanagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩa andũ mararũĩrĩra power harĩ maũndũ merĩ meyonanagia, nĩ gũkoragwo na mũndũ ũmwe ũkoragwo arĩ so powerful, arĩ dominating, na nĩ gũkoragwo na ũngĩ ũrĩ very submissive, na ndarahota kwĩyaria, ndahotaga kuga maũndũ marĩa maramũthĩnia. Na ũrĩa gũcũngagĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa dominating angĩ-dominate mũno na gũkorwo gũtirĩ na power ĩradelegĩtwo kana ĩgacio, then akoragwo arĩ dictator, akoragwo arĩ the master servant rule, atĩ niĩ am the master, you just follow what I say. Na kaingĩ ngwatanĩro icio nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Na kũrĩ na ũngĩ magĩkoragwo erĩ nĩ andũ kũ-dominate, makagambanĩra gũtirĩ ũra submit to one another, na kaingĩ gũgĩkoragwo ngwatanĩro ĩyo ndĩnathiĩ wega, na andũ acio gakora nĩ matigana kana nĩ marũa mũno makaga kũiguana. Thĩinĩ wa business model nĩ kũrĩ ũrĩa business ikoragwo ibangĩtwo, ũgakora ũyũ nĩwe CEO wa kambuni, kana decision ciothe rĩu nĩ arahota gũcikua, no tiwe ũrutaga mawĩra mothe, na tiwe ũkoragwo na idea ciothe. Akoya idea ya marketing manager, akoya idea ya finance manager, akoya idea ya ũrĩa ũngĩ, akoya ya ũrĩa ũngĩ. Ideas icio ciothe acituranĩra
agagĩka maũndũ marĩa mangĩteithia kambuni ĩyo ĩthiĩ na mbere. Nĩ harĩ mwandĩki wa ibuku wĩtagwo Jim Collins, na nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo Good to Great, na oigaga atĩrĩrĩ, level 5 leaders nĩ makoragwo na maũndũ merĩ. Atongoria njamba nĩ makoragwo na maũndũ merĩ. Maũndũ maya merĩ akiuga, wa mbere makoragwo na very humble attitude, na wa kerĩ makoragwo na strong desire to do what is right for the company. Ndĩrĩ kuga atĩ, when I talk about the humbleness, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ makoragwo makĩ-recognize kana magetĩkĩra, niĩ ndirĩ na anja ciothe cia gũtũma kambuni ĩno ĩ succeed. Niĩ ndirĩ na anja ciothe kana idea iria ciothe cingĩteithia this organization. Na koguo koiga atĩrĩ, nĩ ngũ-tap one idea from there, na ũrĩa ũngĩ nake andehera idea, aka-accept gũtuĩka influenced nĩ andũ arĩa angĩ, nĩgetha kambuni ĩyo ĩ-tap ideas nyingĩ cithiĩ. Na no taguo, nĩgetha oya ideas icio ciothe ageka what is the best thing for the organization nĩgetha ĩ-survive. Na rĩrĩa mũtongoria arega gũthikĩrĩria ideas from other people, eka meciria make, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ mamweheragĩrĩra agĩthiĩ na mbere agĩke marĩa akwenda gũgĩka, na kaingĩ andũ amwe magatigana nake magathiĩ gwĩka maũndũ mao. Na ũguo no taguo thĩinĩ wa relationship kana ngwatanĩro-inĩ. The humbleness means if it's a husband, the Bible says nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, no nĩ arahota gũ-tap idea iria njega mũno kuma kwĩ mũtumia. Mũtumia nake akaheana support, maheana support, idea nĩwe woka nayo, ame support, nake mũthuri maybe take leadership, mũciĩ ũcio ũgatuĩka rĩu idea nĩ itũ, nĩ twamĩ-embrace, ũrĩa ũngĩ akongerera ka experience, ũrĩa ũngĩ akongerera kaũndũ, ũndũ ũcio rĩu ũgatuĩka nĩ witũ, ũgatuĩka ũndũ ũmwe, andũ marathikanĩrĩria, andũ marĩ na power distributeka, na mahote gũtuĩka nĩ matwarithia mũciĩ wao na mbere. Nĩgetha ũndũ ũyũ ũhotekeke, no nginya kwĩyenda gũkorwo gũkĩehera, tondũ rĩrĩa kũrĩ na kwĩyenda kũingĩ mũno, kwĩyenda kũu nĩ gũtũmaga andũ mũndũ aremwo nĩ gũkinyĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩrona nĩ niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ na power, ingĩthikĩrĩria mũtumia nĩ nguoneka like I'm weak, ingĩthikĩrĩria mũthuri nĩ nguoneka like I'm weak, na ndimenyerete ũguo, koguo ndĩrenda all what I want ĩkorwo nĩ niĩ ndoiga, nĩ niĩ ndeka, nĩ niĩ everything. Koguo rĩu that selfishness rĩrĩa yagĩa thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kwĩyenda mũno, then gũkaga kwĩrehe mũndũ ũcio ũngĩ mweke wa kwĩyaria. Paulo nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga, no nginya tũkorwo nĩ ũrĩa twĩnyihanĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtigĩrĩte Kristo. Kwĩnyihanĩria kũu nĩguo kũhota kuga nĩ ngũ-tap harĩa, nĩ ngũ-tap idea ĩno kuma kũrĩ my spouse kana mũrata wakwa kana my colleague, na nĩ tondũ wa ũrĩa twĩtigĩrĩte Kristo. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ makoragwo na hinya ũcio kana ũhoti ũcio wa gũtuĩka humble, tondũ nĩ maramenya there is another authority ya Ngai, na that authority ya Ngai ĩgatũma matuĩke andũ a gũthikĩrĩria arĩa angĩ, tondũ nĩ mahotaga kũmenya ona nĩ creature ya Mwathani na nĩ mũhe idea, na nĩ creature ya Mwathani nĩ mũhe idea, na koguo nĩ ngũhota kweheria ũmũndũ wakwa kana selfishness thĩinĩ wakwa. Na moigaga atĩrĩrĩ, thĩna wothe wa kĩhiko, thĩna wothe wa ngwatanĩro umanaga na kĩndũ gĩtagwo spiritual problem. Andũ mũndũ ũmwe gũkorwo kĩroho-inĩ ndarikĩrĩte, kana ũhoro-inĩ wa ũngai ndarikĩrĩte, na koguo rĩu ũndũ ũyũ mĩtugo na mĩĩkĩre yake ndaretigĩra Mwathani. No andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mahotaga gũkirĩrĩria, nĩ mahotaga kũhota gwĩtĩkĩra nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ arehe idea ciake. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ gũkoragwo na ũndũ ũrĩa ahetwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Arĩ mũthuri nĩ mũhe kwenda mũtumia wake. Bible ĩiga atĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 5:22 nginya 23, na inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu. That responsibility ya kwenda mũtumia waku, ĩyo nĩ the king. Nake mũtumia akerwo atĩrĩ, na inyuĩ atumia-rĩ, mwĩnyihagĩriei kana thikagĩrai athuri anyu.
nigetha kugĩe na gwathĩka na kwendana, icio no nginya itwarane. Mũtumia nigetha endwo nĩ mũthuri wake no nginya enyihie. Mũthuri nake nigetha athĩkĩrwo nĩ mũtumia wake amuonie wendo. Icio cierĩ ciatwarana, mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama, tondũ o mũndũ nĩ akuua rũrũ yake ĩrĩa hetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũgaĩte maũndũ macio. Mũthuri enda mũtumia wake, mũtumia athĩka, mũtumia athĩka, mũthuri amwenda, mũthuri enda mũtumia, mũtumia agatuĩka wa gwathĩka. No rĩrĩa kĩmwe kĩaga, then andũ acio makambĩrĩria kũrũa na mbara igakorwo irĩ nene mũno. No nginya andũ macagũre, ũndũ wa kana, andũ macagũre gũkorwo marĩ equal thĩinĩ wa kwendana, kũheana na fairness. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũkorwo nĩ ũrenda mũtumia, mũtumia ndarakwenda, nĩ ũrenda mũthuri, mũthuri ndarakwenda. Kwĩgerane na njĩra ya wendo, nĩ twendaine ithuothe. Gwakinya nĩ kwĩheana, nĩ ũreheana na nĩ ndĩreheana, no ti rĩmwe we ũkahitha ciaku ũrĩa ũngĩ akahitha ciake, kana tũhũthĩre cia ũyũ cia ũyũ tũhithe. Hatirĩ na ũhoro ũcio wa kwĩheana. Fairness kana gũkorwo andũ magĩka maũndũ na waragania na njĩra ya gũkorwo nĩ twa care for the one another, then ĩrĩrehaga andũ aingĩ nĩ makorwo makĩigua nĩ ndamanipulate in this relationship, nĩ ndĩratwarwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na kaingĩ nĩ kũgĩa na breakdown hĩndĩ ĩrĩa fairness yatuĩka nĩ yaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kũhũthĩra reason, gũtuĩka andũ reasonable handũ ha gũkorwo tukĩhũthĩra pressure tactics. Kũrĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra pressure tactics na njĩra rĩngĩ nĩ akwendaga ũndũ ũyũ ũhinge, akambĩrĩria kwĩrĩrithia, akambĩrĩria kũnegena, kugĩrĩria nĩgetha force ũndũ ũcio ũhanĩke, handũ ha kũ bring reason ĩge ngwendaga tũrĩithie ng'ombe, na andũ no ũngĩhota kuuga ng'ombe nĩcio njega, kotonaga ũrĩa brother fulani arĩithagia, rĩu force ĩyo wekĩra inegene rĩu wekĩra rĩtinateithia. No ũngĩũka na reason, nĩ ndĩronire biacara na nĩyo njega, na kana ng'ania nĩ ndĩronire nĩ ma-succeedĩte na biacara fulani na maigĩte kũna na ithuĩ tũngĩiga kũna, ũndũ ũyũ concept ĩno nĩ njega, we ũrona atĩa. Rĩu hagĩe na conversation ĩyo yagĩa ho, handũ ha inegene, handũ ha kũrakarania, andũ aya mathiĩ me kĩndũ kĩmwe, because you are one body. Finally, kaingĩ na kaingĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyihanĩria nĩ ũhoro wa mahoya. Commit, mũndũ ũcio ũrona arĩ reasonable, ndagũthikagĩrĩria, ndakwaragĩria, ndarĩ na ũhoro nawe, mũ-commit into prayer. Thiri ĩmwe nene mũno hĩndĩ ĩrĩa wahoera mũndũ ũcio mũrahĩngĩcana nake, nĩ ũiguaga wagucĩrĩrio na njĩra ĩngĩ na kũmũrekereria the higher power ĩtake control. Ndũngĩhota gũcambia mũndũ ũrĩa ũhoyagĩra, tondũ nĩ ũrahoya kũgĩe na miracle agarũrũke. Ndũngĩhota kũrũa na mũndũ ũrĩa ũhoyagĩra, tondũ nĩ ũra-imagine Ngai nĩ akũmũgarũra, nĩ akũmwĩka maũndũ, nĩ ũrĩhota kũmũ-treat in a different way, tondũ nĩ ũramũhoera. Kaingĩ ũngĩtuĩria mũndũ ũrĩa mũnegenanagia nake ndũramũhoera, mũndũ ũrĩa ũraigua agĩkũhĩtĩria mũno na ndũrahota nginya gũ-cope nake, rora kana nĩ ũmũhoyagĩra. Rĩrĩa twagĩa na reasoning ĩyo ya kũhoyanĩra, hakiri citũ, maroho maitũ, Ngai agatũteithia na tũgakorwo tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Na kwoguo ũhoro wa mahoya twawĩkĩrĩra ngwatanĩro citũ nĩ ikũrũgama. Mũthenya mũthĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, Tore Gottman ekĩte research ya kũiga atĩ andũ arĩa mahotaga gũ-share power 81% nĩ mahotaga gũkorwo magĩikara wega. No arĩa maremagwo nĩ gũ-share power, that 81% nĩ kũgũa magũaga, ngwatanĩro icio nĩ gũthũka ithũkaga, tondũ o erĩ mũndũ ena power, ũrĩa ũngĩ ena power, na marenda kũgĩa na struggle, na nĩ ende in control, na we in control, hatirĩ na harmony, matinacemania maranĩrie, matinarehe idea ici nyitana ituĩke kĩndũ kĩmwe. This one is running, this one is running parallel, ũguo matirĩ kĩndũ kĩmwe, so magatwarana, magatigana, makoranwo njĩra, tondũ matina share those ideas, matina share power. The Bible says the husband no ekĩre kĩongo kĩa mũciĩ, it is true, na kĩa tap from the wife, na wife a support, and they do good for that body or for that relationship. When you do that, twenyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twamenya ithuĩ twĩna haja ciothe, ũrĩa na haja ĩmwe na ndĩ na haja ĩmwe, tũcemanie haja ici cierĩ ituĩke kĩndũ kĩmwe gĩteithie
our body, of our family, then that relationship will succeed. May God bless you so much. Tukiruta kwenyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũhote gũtap ideas ciake, tũhote gũtap meciria marĩa, tũhote kũingĩrania mothe hamwe, and we form a formidable organization, formidable family, ĩkũhota gũsucceed. May God bless you so much. Let's pray. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, watũririkania ũhoro wa kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ kanitha-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ, na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Tũiguĩre tha na ũtũrathime. In Jesus name we pray. Amen. Nginya rĩrĩa tũrĩgĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Mwathani aromũrathima, Mwathani aromwĩka wega, Mwathani aromuonekanĩra, arotũma maũndũ manyu magacĩre. Next time tũgakorwo tũkĩrora the fifth principle ya gũtũma ngwatanĩro or successful relationships. May God bless you so much. Amen.